Wabici-ini ya CIBU mwena wa ngurubani Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga uyu ti mucemanio gwitanitwo indi ni makiri ma AIKARI aria marokire o mundu agietha munyaka wake wa kwigwatira kigina kia BURSARY. Kuringana na ACIARI ya matongoretio ni Gladys Wanjira, namba ya arutwo aria marabatara uteithio uyu ni yongererekete na gikiro kinene gukiringithanio na kigina kiria marathukirwo. Tariu andu a university ni turaheo 7,000 no nutende tuongererwo kigina ni national government nigetha tuhote kuheo mbeca njegega tona mo maundu mario iguru na economy itu ndikaire wega ni hetha tuhote ona kunyihanyihirio mbeca citu thiini wa bithi. Mongereire ati kumana na uritu wa muturire na wagi wa mbeca aciari aria marakoragwo marihite bithi riu mararahuka kiroko gia tene na gwitiria mbura magietha BURSARY. Mwana wothe wi boarding school nitukorwo tukimuhe ciringi 5,000, mwana wothe wi college tukorwo tukimuhe ciringi 5,000 na ake mwana wothe wi university tukorwo tukimuhe ciringi 7,000. Riu AIKARI aya ni mendekithitie gicigo giki kia umbunge kia Mwea gikorwo gigiaturanio maita meri niguo gikagayagirwo kigina gia kuigana. Fedha ambazo wanapewa ni kidogo kiasi ya kwamba haifikii kila mwananchi wa Mwea, kwa sababu Mwea it is subdivided, it is big, ni large. Iko na Mwea West na Mwea East, ambapo Mwea West iko na watu wengi, Mwea East bado iko na watu wengi. Kwa hivyo wakati national government wanaposema ya kwamba kama mahali kama Roiro iko na watu wengi, wa consider also Mwea it is now population iko juu zaidi. Aturi aingi gukira constituencies iria ingi, koguo no twende Mwea iconsidwo oguo turi aingi AIKARI guku tuongererwo kigina nigetha twatua kugairwo mbeca ona ithuĩ tugakinengerwo mbeca njegega ta aria angi matari na uingi wa andu. Muikariri giti wa kamiti ya kigina kia GCDF mwena wa Mwea Joyfrey Githito augite mamukiritie ciringi 10,000 aria marenda kigina giki indi gitingĩigana arutwo aya othe. Ta Mwea nitwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tukiongererwo mbia ni tondu andu ni maumirite na uingi muno na ni turona andu mena thina na guthukia muno Mwea ni koretwo Mwea area iria ina andu ninde na igacoka gakorwo inene muno. Mweshimiwa ora twinake kana Mwea constituency tukoragwo na sub county igiri. Riu andu aria makoretwo maumirite ni aingi muno, ona mbicio turatanya ni turona kwi handu tugukinya turigo kana ni tukwata kumahe ciothe. Handu-ini ha Kameme TV kuma ngurubani Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, GICIGO-INI wa Kiarie.